Kinyarege ni mwirutaga kiria githweri thukuru. Toka kwĩruta nĩkĩ dadi? Ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũrakwĩragwo atĩrĩrĩ, wĩnyihie. Rĩu niĩ nĩũko ndakwĩra atĩrĩrĩ, uge na gĩthweri, wĩnyihie wambarario. Jifanye mdogo? Tũrĩ hĩndĩ ngiuga ũguo. Jifanye mdogo nĩ kuuga atĩa? Mdogo nĩ kuuga atĩa? Kũnyia nĩ gwĩka atĩa? Nyenyekea ufanyiwe mkubwa. Nyenyekea uinuliwe. Dadi kawa tukiri mũhunjia mũndũ na ndiona ta wĩhoro wa Ngai ona hanini. Njũĩ mũno. Njawe kũmenya ũhoro wa Ngai atĩa. Haya, andũ arĩa ega mũno rĩ, mũndũ angĩhĩtia kuo kana ũtuĩke nĩ mũndũ ahingĩrĩrĩka kana ũndũ wa mũthemba ta ũcio, mũndũ eragwo atĩrĩrĩ, ũcio nĩ arethikĩte muoyo. Tũraria ũhoro wa hĩndĩ ĩyo. Nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, gwĩthika wĩ muoyo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ ũraiguithanĩtie na andũ, nĩ ũraikanĩtie na andũ wega. Koguo rĩ, ona rĩo ũrathikwo rĩ, ti ta andũ maragũthika, nĩwe ũrethika. Na ũndũ ũguo nĩ maheni. Nĩ kwenda bata yaku ndakwĩra atĩrĩrĩ, takũhoro nĩ ũkĩnumaga nĩ ngwehera. Nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, yani ũngĩkorwo wĩ mwega mũno wĩ andũ merigaga nĩ ũrethikĩte wĩ muoyo. Ona itangĩkenda ũguo niĩ ona kethũke biũ basi. Nĩkĩ? Tũkire wĩthike we mwene ũrethika atĩa? Ũguo kĩrĩ ona ũrakĩruta maũndũ maũrĩa atĩ nawe wĩ mũthuri. Ndirĩ mũthuri, ndĩ baba wanyu, takuga ndĩ mũthuri. Nĩguo ndĩrenda ũraria ũhoro wa mũndũ wa gwĩthika atĩa? Nĩ ndwaca kũnjĩra maũndũ manginya kũmakia. Na mathiĩte ngenda irima atĩ ngethika. Ti ũguo ũreciria atĩ gwĩthika atĩ na hũma na iciko. Aca, nĩ gwĩka maũndũ mega yani. Kaba ũndũ ũngĩ. Kĩndigana na ũhoro ũcio. Haya, ũhoro ũcio nĩ ũgĩthire na nĩ ndona nĩ tũkũrĩhanĩra thĩna. Angĩkorwo ndĩkwĩraga ũndũ ũkangararia. Niĩ ti gũkara niĩ nĩ kũigua ndaigua ũndũ wanditũmĩra ũko ndandĩtue. Niĩ itangĩenda gwĩthika niĩ hakwa. Nĩguo ndakwĩra kĩndigana na ũhoro ũcio, ndona ndũranyita. Maũndũ mangĩ nĩ nyitaga no ndingĩenda kũnyita ũndũ mũũru ũguo. Nĩkĩ ndarĩ na onara? Onara gũkĩragwo.